Asante sana. Nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme keu ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon. Niĩ nani njĩtagwo Kata tũkĩhomoka. Yes, na he handũ njĩrĩgĩte last year. Yes, tũgĩkorwo mambĩra maya tũrambĩte mũndũ akwĩrwo no ũrute mazaa marĩa we ũgwĩkĩrwo no agatoto. Ngiuma haha tũgĩcemania na andũ maigana ũna. And one of the guy gave me a very interesting story. Yeah, his father. Yes. Todo ajira ni Simon tigane papa. Tigane papa. Ni ndigere goko. Tigane ke. Papa. Ni ndigere ke. Goko. Ndigere goko. Akijira, he was a very ambitious person. And even today he is. By all means standards. He is an ambitious person. And no ajiriri atikijira atiriri last year. Papa auri ni kora kiro. Riwawa. Nimekora. Acha. Todo ari mukora. Todo ari mukora. Ayaga bori. Papa ari mwichi wa bori. Wajita. Na ndio ndonginyo nao mamenyete. Ti mari anene. Asa no ni mamenyete makamenya karia ya baba wao. Ni moici. He was a thief. Yes. Na meta kwa teisi acio akiria meta kwa kasorastras kana meta kwa katorastras. Ni katorastras. Nugo meta kwa rito liko lirito muno. Katorastras. Neta kuga wrestling. Moici wa mahio. Father, to deny or anybody else. Yes. We are talking about his father. He was a cattle thief. Wanyita? Yes. To ireme na mundu ungi muthuri ungete moragirwo nake. Maiyaga ki? Ng'ombe na mburi. Maiyaga mburi muno. Maini yao yari mburi. Ma specialize na mburi. Na ndikweka ni maire cia Kamau Aranet. Hende cia Kamau Aranet cirigite kuiyo. No acio miaka ira maiyaga ri ni miaka ya gatene tondu ni early 90s late 80s. Yes. Niguo they used to specialize in that. Rĩu ri ati hinde mweri ni magethire na makiya mburi. Wanyita? Makiya ki? Mburi. Rĩu he mundu re woka kugira ki? Mburi icio iria ciaiywo. Mburi iria ciaiywo thoko. Rĩu ne he uria wagiraga. No kana na ki? Na matakaya. Wanyita? Oka na pick up. Yes. Marĩkia kũiya mbũri tondũ maciĩte ũtukũ rĩ makĩmweterera okeke atia akue ki mbũri akue mbũri makĩmweterera nake rĩ mũndũ ũcio nake rĩ ndokire no yagire gũka nĩkĩ tondũ nake ararĩte agĩkua kĩũragwo ucio nĩ gũkua nguĩte. He died. Yes. No, the man died. Ũrĩa mũndũ anyitĩkaga hinahi and he collapsed and died. Rĩu no amenya mĩaka ĩyo gũtirĩ nginya thimũ. Koguo nĩ hareheragwo atĩ o harĩa tũtũnganaga we ũgakorwo hau thaa cigana ũna. Yes. No nĩ megũikara hau na mbũri magĩetereire kĩ? Metereire mũgũri oke. Metereire rĩu mũgũri ũrĩa ũroka gũkua kĩ? Mbũri ciao. Mbũri. Unfortunately. Arĩa maiyĩtwo mbũri rĩ nĩ mambĩtie gwetha mbũri ciao. Kũrĩa ciekire atĩa? Kũrĩa ciatwarirwo. Mahĩtirwo ũguo. Yes. That's how they were hunted. Yes. Down. Aya magĩthiũrũrũka gwetha mbũri ciao kũrĩa ingĩkorwo ithiĩte. Nake mũgĩri wa mbũri araire agĩkua. Rĩu ona Monjeri Mũhai ũhoro ũcio aracianjĩrire atĩrĩrĩ. Nĩ ta kĩũndũ nĩ ta Ngai ti ta kũmeyane nako tondũ ũtukũ ũcio ũmwe kana mũthenya ũcio gwakuire andũ aigana? Atatũ. Aici akĩ? A mbũri. Erĩ kũhũrwo magakua no ũcio ũmwe nake gwĩciria nĩ mekũhũrwo magakua nake agakua. Akĩaga gweterera gũthiĩ kũhũrwo akue. Ndethereire. Akĩraga agĩkua. No, maũndũ mangĩ marĩ tifani. Na rĩngĩ na rĩngĩ ũrigo kana nĩ coincidence. Kiu mungu. Kana nĩ coincidence kana nĩ kĩ. Na let me tell you, ũhoro ũcio wa ũici wa mbũri. Ndĩrona ta mũndũ ũngĩ gũkũ social media nginya akĩaria. Akaria ũhoro wa andũ maire mbũri toĩ kana na gũkũ maĩ mahiũ. Nĩ wanyita? Maiya mbũri na gũkũ maĩ mahiũ rĩ magĩthiĩ nacio ndiĩ kũrĩa macitwarire. Kana nĩ maĩ mahiũ kana na kũu Ndeiya. I tend to think na kũu. Marokĩte thutha wa hakuhĩ mĩaka ta 10. Kũrĩa mbũri icio ciaiyĩtwo. Marokĩte kũrehe horohio. Mbũri ti mũcetho.
ona njigua makĩia na gũkũ Gatong'ora ũiage ngoi maciene na mũthuri amĩhakũrire nĩ ũndũ wa igongona fulani koguo nĩ nongorerie ti yarĩ ugacoka ũkoya ũgeka atĩa ũgakua ũgathiĩ nayo acio na gũkũ ndĩie ndĩraiguire maracokire after 10 years kana nĩ 10 years kana nĩ 15 maiyĩte mbũri rĩu maracoka gũka rĩu kũhohia koroia tondũ maũndũ marĩa mamakorete thutha ũcio ndũĩ tareke kwĩra nĩ wega ũgakoragwo na kabũri kamwe kana twĩrĩ ũhakũrĩte na ũkarongoreria mũici ũkaiya-rĩ we ũkaiga nĩ hega kahũra rũhi ata kuma thutha nĩ njũĩ no agacoka ĩyo ndĩngĩthiĩ ũguo rĩu ndingĩũrĩa nake kĩrĩa kĩte mbũri ciake andå agåka kå horohia mũgĩri akuire mbere ithe wa mwanake ũyũ kana ndĩmwĩte mũthuri ũyũ na ũrĩa maitũraga maiyaga mbũri nake they were killed on the same day. That's how they died, and that's how that man says that korwo ithe arĩho amũrũgamĩrĩra na korwo ithe nĩ arĩ na mĩtugo mĩerekereru-rĩ na ndũĩ ti wega tarĩ ũngĩkĩũria baba anyuĩkaga atĩa tene arĩ mũici wa mbũri nĩ mũkwenda njuge kana ndige uga nĩ mũkwenda njuge uga arĩa marenda njuge guoko igũrũ baba itũ etagwo Kamote wa Kĩnyanya nũrĩ wa mũigua ũcio lete mũĩ wĩra ũcio mũmenyete naguo noguo arĩ mũici wa mbũri ũcio nĩguo tũrerete naguo no nĩ acokire akĩhonoka ndakuire ndũĩ ona mũici o ĩnĩ ndũkĩenda gwĩtanio na mũici o ĩnĩ ivyo ona nginya mũrata atĩ gũtuĩkage atĩ mũndũ ũrĩa ũraiyĩte nĩ mũrata wa ng'ania onawe tũtangĩkĩenda ndũngĩenda ndũngĩenda no nĩwaigua rĩ baba oragirwo ũguo and since they knew atĩ anjĩria akĩnjĩra atĩ tondũ ona nĩ moĩ-rĩ koguo nĩ moĩ atĩ angĩthiĩ to nginya eke atĩa to nginya acoke no nĩ mamwetereire atĩ kiumia kĩgima before they decided to report those days, and then they decided to go and check. That's how they found him. Makimenya nĩ oragirwo smoother demosari smoother emozari nĩ amagũthiĩ kũmũrora rĩu tondũ ũrĩa hana tigeria ti brother ciake nĩo magũkĩũrania no kũingĩra kũmũrora tondũ nĩ athũkangĩtio thutha Kamote witũ ndĩramega kũrĩa makambia kũrania mũreciria atangĩkorwo athire kũiya mbũri kũ mũgamba kũrora kĩrĩa tũrore kũrĩa thibitarĩ ya Ruro andũ mambagia kũrora kĩrĩa police station mũgamba kũrora police station eka kwĩ mũndũ mwandĩkithie ta ũcio mwakora ndarĩ kuo mwagĩthiĩ thibitarĩ mwakora ndarĩ kuo rĩu rĩa mũico nĩho andũ maikaraga thĩ makerana rĩu-rĩ katumũrore tu Mosari twambe tũtige gwĩciria ũhoro wa Mosari ndagakorwo atĩ tuge nĩ gũkua ona akorwo ti mwega aici kaingĩ ona mambaga kũrorwo Mosari aici nĩ oragirwo Moici okorwo nĩ Moici na bamĩrĩ yao ndĩũĩ nĩ Moici kĩndũ kĩa mbere nĩ Mosari ngwĩciragia atĩrĩ nĩgetha tũtigate mahinda-rĩ wega nĩ twambĩrĩrie na kũrĩa tũrecirĩria mũno angĩkorwo itha borithi kana Mosari we ng'ania na ng'ania inyuĩ mũthiĩ borithi na inyuĩ thiĩ Mosari mũthiĩ Mosari mũgĩthiĩ mũkĩrorange kũu ũguo njia hwaĩ-inĩ tũgũkorwo twamenya nĩ atĩa arĩa makinya Mosari-rĩ tigaigotira thimũ yoka atĩ nĩ mũthiĩte kĩrĩa nĩ mũthiĩte thibitarĩ ĩyo ĩngĩ ĩhĩ tũtithiĩte twakorwo twambĩrĩkania na haha borithi rĩu nĩ hingo tũkwendaga gũthiĩ athiĩ bata nĩ mwamona akomete gũkũ na ti mwega mũkuũ kana muoyo gũkũ gũtikomaga andũ me muoyo athera ti mwega no ndĩreciragia niĩ ndĩreciragia ndagĩkorwo borithi ndĩreciragia ndagĩkorwo nginya thibitarĩ
Ndroe. Kamote witu. Wakuo uguo. No tukimwiraga ma. Waregire gutiga mutugo ucio ma ukirega kuutiga biu. No agikuinukia. Githie na thayo. Tugukiuga atia riu. Oigua ati ti mwega ukamenya ucio ndwe riu wagitwarirwo uria watwarirwo tondu riu wathirwa uhurahuritwo na riu mocere matie na wira ucio wa kwamba guthondeka uhura wina nginya tindo mutwe ataiga maraiga nduri mwega ara tutikumenyaga makumenya na mwena uyu ni uri kirema ari kirema kikari nakio kia banga ni kirema kia banga mwena uyu iguo makumenya ataiga maraiga ti mwega ni uri ohana shape uri othukitio shape zura uri othukitio riu mariu waragire gutiga uhoro wa kuya mburi niki ikua ni agithie na wega ucio gutikona maundu maingi ni agithie na wega tondu riu ona andu aingi makometereire yes muici kaingi na kaingi ukikaigua mundu ni muici ri gutie kindu kingi andu makometereire metagiriro riria makero ni arakuire metagirira beru atiri rang'ania kwa atuika atiriri etherwo handu angithikwo ni aroragirwo tari kuragwo ni mukuo uraiga gukua kari gukua atari gukua gakua wega yagehuruke ndaigua rithathi ri na rithathi 12 mwe rithathi mutuite gicunje marima marithathi maratarire mararema maratigana namo kae hindi ro kirathirwo nginya mutariko tari murathe akero la murathaga ndaramakaio ni rithathi ria cia thirikari aza aramuhurireirie ciothe mundu mwaganu korwo na mundu wanyu guku okorwo ni ta tauni-ini na rucio niguo wira uria arutaga ri ni muici wa mucinga urio unamjua nani amefanya nini uragia kwani ameuawa Oero hapana. Ako hapa Githurai police station. Mudiru na yeye vile. Ako hapa Githurai police station.